tugethathaura magatheti Thaisho gonetha magatigirire gikamirongo iri na ithathatũ muthenya muthenya wa keri ni mweri mũgwanja mweri-inĩ wa Oktoba tukimulika wale me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ maria me page 1 gatheti-inĩ ciothe ithatũ iria ndĩ nacio na gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 rũgano rũringaine nĩ ũkũririkana President William Ruto he hĩndĩ rĩga kwamũra kamĩtĩ thutha wa maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ atwarĩ na maandamano President andũ nĩ makĩũragirwo na andũ angĩ magĩcoka kũgurara na angĩ magĩcoka kũnyitwo mĩgwate kwĩ mawaganu maingĩ mũno mathire na mbere President nĩ acokire kuga atĩ nĩ amũra kamĩtĩ na kamĩtĩ ĩno yacokete gũtuĩka atĩ amũrwo nĩgetha ĩthũrime ũhoteku wa andũ arĩa magerirwo ngero arĩa moragirwo atĩ kuonekane kana andũ aya no marĩhwo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ Makau ũrĩa nĩ mũtari wa President wa maũndũ megiĩ gĩgatiba na maũndũ megiĩ watho no nake Vice Chair akoretwo arĩ President wa LSK ĩtagwo Faith Odhiambo gatheti ya The Nation na gatheti ya The Standard nĩ ĩratarĩria atĩ thutha wa gũthinĩkĩrĩrio mũno tondũ nĩ akoretwo na thinĩkĩrĩrio rĩu Faith Odhiambo nĩ arĩkĩtie kweheria kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ aratarĩirie itũmi nyingĩ nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie no gatheti ya The Standard ĩroiga at last muthia Faith Odhiambo kweheria kamĩtĩ ĩno ya gũthũrima maũndũ megiĩ marĩhi ma andũ arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ya maandamano gatheti ya Daily Nation why Faith threw in the towel gĩtũmi kĩa Faith gũkorwo atĩ rĩu nĩ ehereire maũndũ megiĩ kamĩtĩ ĩno gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrokereirwo mũno nginya nĩ mawakiri wenzake angĩ nginya magacoka gũteng'era magoti-inĩ gatheti ya People Daily how politicians want to use sport to fool Kenyans gatheti ĩno ĩroiga atĩ ateti nĩ mabangĩte kũhũthĩra maũndũ megiĩ mathako kũhenia na kũhĩngĩca mũingĩ mathako marendwo gũkorwo magĩbangwo nĩgetha makorwo magĩkinyĩra mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ magĩkoragwo maũndũ-inĩ megiĩ mathako koguo ateti nĩ mekũhũthĩra mathako nĩgetha mahĩngĩce na mahenie mbeũ njĩthĩ mũteti ũtarĩ wacoka kũrĩa macinani mũteti ũtarĩ weka kaũndũ thaa ici ũguo nĩ ũkũigua makĩbangithia tũmĩbira na kũheana tũkombe na t-shirt na tũthuruarĩ maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ reke nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard muthia President wa LSK Faith Odhiambo nĩ eheretie kuma kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ President William Ruto ĩno nĩ kamĩtĩ ya gwĩciria ũhoro wa marĩhi ma andũ arĩa moragirwo na arĩa angĩ macokire kũgerwo ngero hĩndĩ ya maandamano Odhiambo nĩ oigĩte atĩ nĩ atũmĩire President ndũmĩrĩri ya kuga nĩ eheretie thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno akoiga atĩ arenda kweheria orĩo na ũririkane akoretwo arĩ Vice Chair thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno marũa make aratũmĩire mũnene wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Felix Koskei Odhiambo nĩ araigĩte atĩ nĩ arona ihinda rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrahetwo rĩa kĩwatho ihinda rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩhetwo rĩa kũrũmbũiya ndeto ĩno ona rĩgũthira macira marĩa me igoti-inĩ ma gũkĩrĩra horo wa kamĩtĩ ĩno matathirĩte kana matatuithanĩtio cira wa gũkĩrĩra kamĩtĩ ĩno nĩ watwarĩtwo igoti-inĩ inene kũrĩa mwena wa Kĩrũgoya ona cira watwarĩtwo nĩ wakiri wĩtagwo Levi Mũnyĩrĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ĩno otogwo gũgwetete nĩ Makau Mũtua Faith Odhiambo nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo na agathinĩkĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga ekire wega nĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrega wamũrani ũyũ ona cira ũyũ wĩ igoti-inĩ Odhiambo nĩ areragwo athure either gũkorwo arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno kana President wa LSK na wakiri Mũnyĩrĩ ũndũ oiga nĩ athiĩte igoti rĩa kũrĩa mwena wa Kĩrũgoya nĩ aroigaga Odhiambo ndangĩgĩkorwo aikarĩire itĩ ici cierĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mararehe mũgũthano kĩrĩa gĩtagwo conflict of interest kana conflict Akenya aingĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya maandamano nĩ magathĩrĩirie Odhiambo mũno na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩo gĩatũmĩte andũ makorwo makĩigua kama kunyanĩrwo nĩwe andũ hĩndĩ ĩno ya maandamano andũ nĩ moragirwo hĩndĩ ĩyo noguo andũ aingĩ gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ makĩnyitĩtwo mĩgwate na angĩ magĩcoka makĩgerwo ngero no Odhiambo nĩ onanĩtie ũcamba tondũ nĩ aragia maũndũ maya na akamenereria mawaganu marĩa mothe mekagwo nĩ borithi mawaganu maya ndagweta manjũraga na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate Faith nĩ aragia ategwĩtigĩra na akoiga maũndũ maya matibatiĩ andũ aingĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ magĩkĩona Faith Odhiambo tarĩ mwĩhoko wao na aciari aingĩ gũtuĩkaga atĩ ona nĩ mamũhũragĩra thimũ maita maingĩ ũtukũ ndakomaga nĩ gũkorwo akĩamũkĩra thimũ aciari magĩteta nĩ ũndũ wa ciana ciao kũragwo arĩa angĩ nĩ arĩa mamũhũragĩra thimũ makĩmwĩra ciana ciao nĩ cianangĩtwo nĩ thirikari na angĩ ona magĩkorwo makĩmũmenyithia andũ nĩ marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate na arĩa angĩ macokete kũnyitwo magacoka kũnyamarĩrio thero cia borithi arĩa matarĩ monekana kuma hĩndĩ manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ na ti andũ anyinyi nĩ andũ aingĩ na aya nĩo macokire ningĩ gũgĩkorwo amwe nĩ manyitirwo magĩcoka gũtigwo marĩ na nguraro na nĩ nguraro cia gũtũra Odhiambo
ena miaka 38 na niwe mutumia wake gutongoria kamiti kana tuge ruhogero rwa mawaki rwa RSK wa mbere ari Rachel Mamo uria tene wari minister ni kiandu aingi macokire kuigwa Kayuthia Bwa makunyanira acokete ningi gutuika ati ni etikira kuhoyo wira ni president wa kamiti teno na andu ni macokire kumuokerera muno andu ni mamuragia we ni turariragira we ni urari mwihoko witu we ni uramenagereria maundu maya mandu gukorwo makigerwo ngero ni thirikari wacoka ati riu ningi gutuika ati o andu aria wamenagereria na andu aria mekaga maundu maya nio macoka gukuhe mawira andu aingi matiakenire ni undu wa undu uyu kanjo ya LSK kuringana na gatheti ino na kuratuika ni yamukirite marwa matanyihire matandatu na maya ni marwa makoretwo mena ciuria ndito ciege itwa ria Odhiambo ria gwitikira wira thiini wa kamiti ino wakiri wetagwo Francis Wanjiku ona nĩ ũmwe wa arĩa marandĩkĩire kanjũ ya LSK marũa na koiga gwĩtarwo mũcemanio wa naihenya nĩgetha kanjũ ya LSK ĩthũrime kana Faith Odhiambo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtongoria rũhonge rũrũ rwa LSK arĩ vice chair wa kamĩtĩ ĩno yamũrĩtwo nĩ President William Ruto. Wakiri ũyũ nĩ aroigaga Odhiambo ndangĩgĩcoka kuoya wĩra wa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa aroigaga atĩ nĩ kamĩtĩ ĩtetĩkĩrĩku kĩwatho. Nĩ aroigaga kamĩtĩ ĩno ya gũthũrima maũndũ maya megiĩ marĩhi atĩ nĩ kamĩtĩ ĩtetĩkĩrĩkĩte kĩwatho na koguo atĩ president wao mema wakiri ndangĩcoka gũtuĩka nĩoya wĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo acoke athiĩ na mbere na gutongoria thiini wa ruhonge ruru rwa LSK. Maundu maya ni macokete kana ni macokire guthie magoti-ini na ngatheti ino rega ni tathinĩkĩrĩrio ici ciothe riu ciahota gukinyanira tondu Faith ni agicokete gutiga wira thiini wa kamĩtĩ ino yamũrĩtwo ni President William Ruto. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngatheti ino ya The Standard no ririkane he mutu mwega muno wa ngima ni mutu thitwo ni kambuni itagwo Uwezo Maize Millers mutu itagwo Yetu Plus Premium ne gugite kambuni ne nekirire maundu ma quality na nikio makoragwo mena lab gutegerera mutu uria marathia ni mutu wa gikiro kia iguru. Namba yao ya thimu ni 0758635890 gatheti ya The Standard. Rĩu Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua nĩ ateanĩirie uge atĩ ngumo na wĩtĩkĩrĩku wake mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ iciri ũgwati-inĩ wa kũhiũka atĩ tondũ President wa gatene Uhuru Kenyatta nĩ aroneka rĩu nĩ acokete ũteti-inĩ mũhiũ. Gachagua na nĩ aroigĩte atĩ we ndarona hena ngucanio mangĩgĩkorwo menacio kana megũkorwo menacio na Uhuru Kenyatta tondũ Uhuru nĩ arĩkĩtie gũtungata ta President wa bũrũri wa Kenya na agathiĩ tamu iria iheanĩtwo cia gĩgatiba tamu igĩrĩ na ndangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ egũthurwo rĩngĩ o rĩrĩa we Gachagua nĩ gĩtĩ aretha ndarĩikarĩra gĩtĩ gĩa President aroiga gũtigĩkorwo atĩ hena ngucanio kaundu-inĩ gaka gothe. Ũguo Gachagua nĩ aroigĩte mũndũ ũrĩkĩtie wĩra na mũndũ ũretha wĩra gũtirĩ hĩndĩ mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ mena ngucanio tondũ mangĩgĩkorwo makĩgucanĩria kĩ ũyũ nĩ wĩra aretha ũyũ nĩ wĩra arĩkirie na akĩrĩkia na maũndũ make megiĩ ũtongoria wa kĩbũrũri magĩcoka gũtuĩka nĩ makinya mũthia tondũ gatiba nĩ kĩheanĩte o matena meritu ma utongoria. Gachagua na nĩ aroiga atĩ Uhuru arĩ ho kabere aroiga nĩ past na atĩ rĩu we nĩwe wĩhoka na akoiga atĩ we nĩwe future. Gachagua akĩrĩa na ceceni ya TV ya KTN nĩ aroigĩte oho gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya matua na akoiga onake we mwenyewe kana Uhuru gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩra andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya matua mao na gũtirĩ mũndũ ũngĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa megũcoka gũtuĩka atĩ nĩkuo mekũrora. No nĩ aroigĩte atĩ Mount Kenya atongoria nĩ kwĩrwo meragwo nĩ mũingĩ tio mokaga kwĩra mũingĩ. Aroigire gĩcigo Mount Kenya andu nio meraga atongoria kuria marorete na mutongoria mugi nake ni uria ukaga agatwarana na andu kuria marenda kurora. Uhoro wa kiama giake kia DCP Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩ andũ mamwĩrire athondeke kĩama kĩerũ gĩa gĩsiasa na akoiga atĩ andũ nĩ moigĩte matirenda gũkorwo makĩriũkia kana kũrirũkia ciama iria itũire ho, koguo andũ nĩ moigĩte atĩ matikwenda ciama ngũrũ. Gachagua aroiga gũthondeka kĩama kĩa DCP kana agĩũka gũthondeka kĩama kĩa DCP nĩ kwarĩ na ciama makĩria ma 30 gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na korwo nĩ ma andũ matiendaga kĩama kĩa DCP mangĩagĩikarire thĩinĩ wa ciama icio aroiga ciarĩ ngũrũ makĩria ma 30 gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No kuona atĩ andũ nĩ marahĩmbĩirie kĩama gĩake kĩa DCP gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ andũ nĩ metekerete gukorwo magithie na maundu maria mangiro ni maundu meru. Uguo gakinyereria ati andu gicigo-ini kia Mount Kenya magagikorwo makihuthira kiama kia DCP na kiama kia DCP nikio gigagikorwo gigitongoria andu na maundu-ini ma thirikari njeru iria ngicoka gutuika ni igathondekwo. Uhuru we nĩ acoketie mayu makũrirũkia kĩama gĩake kĩa Jubilee kĩrĩa rĩu kiugĩte atĩ mũndũ ũrĩa kĩranyita mbaru gũkanahũrana gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027 kĩama kĩa Jubilee kĩrenda gũkanakorwo gĩgĩtindĩka mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ watũranĩtie mũng'ethanĩro na njĩra nene mũno. Uhuru hĩndĩ ya NDC ya Jubilee nĩ erĩte Kenya maregane biũ na ciama iria gĩtĩ nĩ ciama cia icigo kana ciama cia gĩkabira, na gĩkĩ nĩ gĩacokire kuoneka karĩ kĩũndũ gĩa gũkĩrĩra Gachagua na kĩama gĩake kĩa DCP. Uhuru akĩaria maũndũ ma ciama cia gĩkabira, andũ aingĩ nĩ macokire
gutaukwo ndeto ino ni ya gukirira kiama kia DCP Olirikana Gachagua ni atwireragwo ni mukabira ni andu aria makoragwo me thirikari na hindi ciothe eragwo ni mukabira tondu ni akoretwo akiaria na kwaririria andu gicigo-ini kia Mount Kenya na meario na ya Uhuru Kenyatta ati kwina ciama cia gikabira igathie karingana na ndumiriri iria abitha a githirikari makoretwo makiruta merekeirie Gachagua maundu megie ukabira. Uhuru hindi yo no igite ati ahota gukorwo akieherera na utongoria wa kiama kia Jubilee na ndeto iro igati Uhuru ni akuherera utongoria wa kiama kia Jubilee na kiama giki gikorwo gikiria no kuri uria wari Minister wa Interior Fred Matiang'i no Gachagua akiaria ndeto ino ni aroigite we mwene na nginya Uhuru otogo ndoiga gutire mundu ungicoka gutwika ati ni egutwarithia gicigo kia Mount Kenya kuria gitarenda guthie ati andu gicigo kia Mount Kenya nio megwicagurira kuria mekwenda guthie gisiasa na aroiga ati no kio Uhuru president aremetwo ni gutwara andu kuri Raila Odinga mwaka wa 2022 Uhuru anyitaga baru Raila Odinga ni ageretie muno Mount Kenya murumirire ne nyite baru Raila Odinga andu ni macokire kuregana nake na magicoka gwikia kura ciothe kuri President William Ruto. Gachagua roiga kiundu kiu no ko gigwicokera andu nio mekuga kuria meguthie gutire mundu ungihota gucoka gutwika ati ni akumera kuria mekura no Gachagua ni aroigite wega andu manyite ati we na Uhuru Kenyatta matire na ngarari matire na ngucanio matire na uthu na aroiga ati maundu maria makoretwo makiario ni propaganda ire ratheremio ni andu aria me thirikari-ini na ati andu aria me thirikari-ini marenda gutheremia maheni ta maya nigetha matigirire mung'ethaniro ni watukana no Gachagua ni aretikirite akoiga nima mung'ethaniro ni uhandiirwo athigani ni thirikari na kuratwika ati andu aya mahanditwo ni thirikari thiini wa mung'ethaniro marendo mahande ithagathago nigetha matigirire mung'ethaniro ni watukana na ndukwaria na mugambo umwe. Uhoro wa Matiang'i Gachagua ni aroiga we ni etikitie ati Matiang'i mario hamwe nao thiini wa mung'ethaniro kana ario hamwe nao thiini wa mung'ethaniro na koiga ona hindi ria Matiang'i oimire kuria Amerika ni maikarire thi ni makoretwo na micemanio na koiga ndarona hena thina na ndari na gitumi gia gwiciria ati mundu ugwitwo Matiang'i ni amatiganeirie aroiga ni ndireciria turi o thabari imwe na Fred Matiang'i reke ndithie ngicoka tuthi na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini rucini ruru ngithi na mbere na ngatheti-ino ya The Standard o ringi Gatheti no nera amurika ituiro ria kinyonga kuria bũrũri-inĩ wa DRC rĩrĩa nĩ ituiro rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo president wa tene wĩtagwo Joseph Kabila. Kabila aratuĩrĩirwo kinyonga nĩ igoti rĩa KJC kuria bũrũri wa DRC nĩ ũndũ wa mahĩtia mamwe nĩ mahĩtia ma mbara mahĩtia ma kũrorererio andũ hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na thigithigi no mũno kĩrĩa gĩtũmĩte Kabila acoke gũtuĩka nĩ atuĩrwo itura rĩa kinyonga nĩ maũndũ ma ũici na maũndũ ma kũbora mbeca cia thirikari. Igoti nĩ kũratarĩirio ũrĩa mabilioni ma mbeca irĩ ndora ciacokire kũra na ũrĩa Kabila ahũthĩrĩte iria ciĩtagwo shell companies kũiya mbeca cia muingi nigetha mbeca ici icoke gutwika ni ciake ta mundu kiumbe uria andu makoragwo makihuthira ite cia githirikari gukorwo makiguna o enyewe na kuguna andu ao undu uyu gugatwika ni umaketia atongoria aingi thiini wa Afrika tondu atongoria aingi mabũrũri-inĩ ma Afrika moyaga kanya ga guthurwo ite-ini tari kanya ga gwitongia ona family ciao monaga gaka ni kanya ga kuiya. Gatheti ni roiga ati uhoro uyu wikikite DRC ni utumite ona Kenya mambiririe gucokia meciria mana corona motondo bũrũri uyu wa Kenya ni wiyitwo miaka mingi no thina ni ati ona andu magithia na mbere na kuiya miaka yothe gutire mundu wa noerwo ikinya riagiriru kana ikinya ria watho andu aingi matikoragwo makiurio maundu manekeka na andu magacoka guthia oro uguo nikio a Kenya na mambiririe gucokia meciria maundu ta maya mekekite kuria DRC no gukorwo muthenya umwe no magekeka bũrũri-inĩ wa Kenya thengia wa kuria DRC kuria bũrũri-inĩ wa Angola ciana cia president wa tene wetagwo Eduardo dos Santos ciana ici kuratuĩka nacio nĩ hĩndĩ igucĩtio magoti-inĩ nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ici nĩ mbeca maiyĩte hĩndĩ ĩrĩa ithe atongoragia bũrũri ũyũ wa Angola. Dos Santos we hĩndĩ ĩyo nĩ acokire akĩũra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkire oima wathani-inĩ nĩ acokire kũũra na akwĩrĩire rĩũrĩro-inĩ bũrũri-inĩ wene orĩte kũrĩa Angola ngwĩciria akwĩrĩire kũrĩa Spain. Andũ aingĩ nĩ maroiga ona Kenya kĩũndũ ta gĩkĩ no kĩrĩkinya tondũ bũrũri ũyũ nĩ wĩiyĩtwo bũrũri ũyũ nĩ gũtũire kũiyĩtwo mbeca nyingĩ na ici magathie oro uguo matare na mundu wa kumoria na kuma oro tene na tũraria ũhoro wa tene mĩaka-inĩ ya 90s nĩ gũkoretwo na icanjama nene cia ũici nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na Goldenberg hĩndĩ ya Goldenberg gatheti ĩno roiga kwairwo ciringi tanyihĩire birioni 158 158 billion hĩndĩ ĩyo ciarĩ 10% ya GDP. Icio nĩcio mbeca iria ciairwo hĩndĩ ya gĩcanjama kĩa Goldenberg. Ũici ũyũ wacũngĩrĩirie nginya ũhorokeru wa ciringi ya Kenya gũkĩiywo nginya ciringi ya Kenya ĩkĩhorokera na economy ĩgĩcoka thutha kuraya ona muthenya wa muthi mathina maria tutwire namo no tuge mamwe mambiriirio ni undu wa kiuru ta giki hindi ria waigwa 10% ya GDP ni acoka yathie na andu oro uguo no kiha kiria kihaha ni ati
Ono mothe no tuge meci ya Goldenberg ene ogukwekeria inga gutiri undu wanoneka munene ogikwo thutha wa miaka 10 gugioka oici ungi munene uria wetagwo wa Glorizing yahanaga ota Goldenberg no igakorwo yari more sophisticated igike kiari kiundu kia uici wari muhithani hanini haha ni kandarathi cia kiugitiri ciahetwo kambuni 18 no gwacoka kurorwo gwacokire gukionekana kambuni ici ciahetwo kandarathi ciari kambuni gutari ciari kambuni gutari kwagia kambuni ici ciothe ciandikitheirio nja wa bururi wa Kenya na mbeca ikirihwo thiini wa account cia kambuni ici cia maheni mbeca ciarihagwo kuria Ngeretha na igicoka ikirihirwo kuria bururi wa Switzerland na gwekitwo thuthuria no gekirwo Kenya no gekirwo kuria Ngeretha ha niho gwacokire kumenyekana mbeca gutiri handu ciarihagwo kambuni gutari kwagia nigetha mbeca icoke gutuika ni cia hibitwo Glorizing yokire na uici wa mitaratara iria itagwo ya procurement ino ni mitaratara irahuthika nginya muthenya wa umuthi gukorwo tugithie na na kuyua mbeca ta bururi na haha Glorizing gutuikaga ciringi makiria ma bilioni 50 nicio riri oro uguo gatheti ino roiga uici toy wa maundu ma procurement no rathie na mbere na andu ni makamaka muno hindi iria ndeto ici iriumbuka wega ona andu ni magakinya handu mone Goldenberg yo dagweta na Glorizing nita kunywa mai tondu uici uri ukoretwo ugithie na mbere ni uici munene ona gukira mauici macio dagweta makabere umane ate bururi uyu ni uritwo bururi uyu ni uthugunitwo no kario gatigwo hakuhe ihindi itheri Kenya ni bururi ungithiete mbere kuraya ni bururi ungiri mutongu no mbeca ni kurio iriagwo na ikario gutari na thoni nikio a Kenya megutura mena mathina na no kio raigwa Kenya maigwa kabira ni atwirwo kuria bururi wa DRC ni maroiga ona guku muthenya no gakinya muthenya no gakia meci ndi guture nyaririte andu ona guku kihinda ni kirikia kuria bururi wa DRC gikundi kia oro rigitagwo Centre ni kiratariirie wega ikinya gwa ikinya uria family ya kabira yahuthirite umucio wa mitaratara nigetha metogire na minerals tondu minerals ni ikoragwo iri na uingi kuria bururi wa DRC Kenya ni kwaritio muno maundu megi state capture ndeto ni yaritio muno no ndoyo ni munene na murikiru gukira uria kugwetagwo uhoro wa thire wa bururi haha ni uhoro tari wataukika kwe ngombo cia bururi ikoretwo ikioyo na njira iri kiriga na mbere ngombo cio yago nigetha cieke maundu ma maendeleo riu gugakorwo na ngombo gutari na utheri ngombo ici cia kombo atia na mbeca igacoka gutuika itironeka tondu na warora maundu maria marathie na mbere maothi wa na mbere maundu ma maendeleo warora mbeca iria ikombetwo na maundu maria marerwo marekwo maundu macio mothe makoneka matiratwarana muhiano kuma mwaka wa 2013 ginyagia mwaka wa 2023 thire wa bururi ni kuruga warugire kuma ciringi trilioni 1.9 ugicoka ukiruga makiria ma ciringi trilioni 10 David Day atanaingira thirikari ni ya President William Ruto ni oigite ati mbeca irakombwo to feed patronage networks ati mbeca itireka maundu ma maendeleo Day hindi oigaga na njira nguhi ati mbeca irakombwo nigetha icoke irio ni andu aria meigite wega giutetini no muthenya wa umuthi hindi ria bururi urakomba ta thira thira rucio Day no gukira akirite maundu maria aragia hindi o ndaramaria muthenya wa umuthi thaa icio no tuge gutire kindu kinene kironeka no gukomba turakomba na tugakomba mbeca nyingi muno ona twarogota mbeca ni kuratuika ati 60% ya kira turarogota ati kirathie maundu ni maya megi urihi wa mathire tareke gutaririe nigetha umenye bururi uyu wa Kenya wi thina mwaka wa 2014 hindi iria Kenya yakombire mbeca no kulikana Kenya igikomba mbeca kugerera iria itagwo Eurobond issue twarogotire $1 bilioni icio mbeca twakombire no mwaka wa 2016 Auditor General Edward Ouko hindi no wari Auditor General ni acokire kuga ati acaragia mbeca account ni cia githirikari icio ciakombetwo $1 bilioni igiri oigaga acaragia mbeca icio agacoka agakinya handu agaciaga ona nginya wa muthenya wa muthi gutire ndumiriri iri kiene heano egie ngombo yo yakombetwo ya Eurobond ya mwaka wa 2014 no a Kenya uririkane ngombo ino no kuriha marariha turariha mbeca tutowega mbeca ici ciekire atia goyoka NYS igikine gicanja kia uici munene kwaje gutiokire emwe gwokire uici wa mbere mwaka wa 2015 gocoka goyoka uici wa kere mwaka wa 2018 ya mbere gukenjwo ciringi milioni 790 na emwe icio igithio roguo ya kere ikineneha makiria ciringi bilioni 9 ikirio kuria kwa NYS no misi ya NYS ona muthenya wa muthi rire yathitangwo maundu maya mathire igotini maundu maya magicoka gutuika ni morira oro uguo gugioka dam iria cietagwo cia Aro na Kimwarel ici ciarĩ damu cia ciringi bilioni 63 billion na ici nĩ damu ciakagwo na mbeca cia gukombwo mbeca icio ciothe nĩ ciarĩirwo ona muthenya wa umuthi no turarĩha thirĩ ũcio tondu mbeca ti kũheo twahetwo nĩ gukomberwo twakombeirwo turarĩha thirĩ no demu itiakirwo gũgĩũka kĩũndũ gĩkĩ kĩgiĩ SHA yokire handũ ha NHIF na oro rĩu mwaka wa 2024 Auditor General Nancy Gathũngũ nĩ aroigĩte ũhoro wa ciringi bilioni 1.8 cia mũtambo ũyũ atĩ ciarĩheanĩirwo kandarathi ĩrĩa oigĩte
atene kadarathi irregular hendio gathungu ni oigire ati ona thina ti ucio thina ni ati ona aria tungiuga ni wene mutambo wa SHA ti andu moikaine no a Kenya no marathi na mbere na kuriha mbeca ici na guko gwa SHA no kuracokete kuigua uria mbeca irario igitumwo thibitari gutari kwagia uhoro wa nyumba cia raithi ni ungiwiyurite nduma uyu ni mubango wa nyumba cia raithi uria warehirwo ni President William Ruto undu uyu kuratuika ni warugamitio ni igoti no thirikari ikiucoka kuucokia na njira ingi ciana kuria thutha muthenya wa muthi muthukumi wothe ni ararengwo 1.5% ya mushara wake nake mumwandiki agacoka kuruta kigino ta giki ataramu moriga kiundu giki kia nyumba cia raithi ni biashara kuria ateti gutuikaga ati ni kuria andu aria mehete kandarathi ciothe thunguru wa mubango uyu wa nyumba cia raithi na itanya haha ona ti waki wa manyumba itanya haha ni wendia wa materials gatheti ni iraria uhoro wa opaque contracts kadarathi ri na nduma kuria andu metongetie na maundu maya ma nyumba cia raithi gatheti ona ni roiga uhoro wa nyumba ici cia raithi ati ni kiundu giki ndagwetagia state capture o ta kiria gitumite Kabira atwiro itwiro iritu kuria bũrũri-inĩ wa DRC igithomo ni kingi kiyukitio na gikanyitwo na njira nene muno igithomo no mathina kira mu ndu wa wagi wa mbeca kuratuika igithomo githi na mbere na gucoerera ciringi bilioni 3.7 ne iretwo thutha wa gutumirwo thukuru gutari ghost schools na uthuthuria wa thukuru 83 kiundu-ini giki ni kiundu gikimako ati kurathuthuritio cukuru 83 na maundu maya mahithuranirie ghost schools out of 83 kuonekanire ghost schools 14 ici ni thukuru ireketie gutumirwo makiria ma ciringi bilioni 16.6 he thukuru ingi kuratuika ni ciathirire no thukuru icio ona ciathirire no itumagirwo mbeca one kuona kenete utingiaru wa ciringi bilioni 117 hari thukuru iria tungiuga ni thukuru cia mana kuratuika hari utingiaru ucio ndagweta ciringi bilioni 71 ire thukuru ni cia secondary na cio ciringi bilioni 14 ire thukuru ni cia primary thikũ ici kuratuika uicio rekirwo nginya thiini wa budget tondu mbeca ta ici ndagweta cia mathukuru ici ni mbeca ihitukitio nginyagia thiini wa budget turari uhoro wa budgeted corruption e-Citizen nayo nigi Onde Tanyano ni arutite riboti mwaka wa 2023-24 na kiuga hari ciringi bilioni 100 iria irogotetwo kuhitukira e-Citizen ciringi bilioni makiria ma 44 itironekana bilioni 100 ikarogotwo 44 billion itironekana ciringi ingi bilioni 7 thiini wa mutambo wa e-Citizen cigicoka kuoneka ciekiritwo account irarigane account cia nako tondu icio ti account na kadarathi kana ti account ibati gukorwo ikihororwo mbeca ohone gwacokire kuoneka ciringi ingi bilioni 2.5 marethiti sikoneka no gwathie kurorwo maundu maya invoice ni maundu maya matiari ho e-Citizen gatheti no raiga ni kuo mbeca iretwo na mbeca ikario na njira nene muno no ndu ria bana ni guoyu kaundu tagaka ka e-Citizen noko Kabira ekite kuria DRC na noko Dos Santos ekite bũrũri wa Angola Kabira na Dos Santos moigite marihi mothe ma githirikari maitagirirwo gikabu kimwe o tagike twina kio kia e-Citizen no ndungi haha maundu macio mothe mekagwo gukirwo ni modernization ati ni maundu ma technology mararehwo ona bũrũri wa Kenya tukoretwo tukirwo horo wa mitambo na tukirwo ni modernization kumbe guku ni kuo mbeca ikoretwo ikirirwo Kenya gutiri handu yuranitwo na mabũrũri maya uraigwa atongoria magithitangwo na gatheti ino roiga meiciria ya na ya bũrũri wa Kenya no gukorwo ne hithite no icire ne yurite muno no muthenya no ugage kiagirikia na madame gatheti no ya The Standard riu kanjo ya magavana ni teteire gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ne koiga riboti ati ciana 136 ni ikuite kuria Kiambu ni undu wa mugomo wa madagitari kanjo ya magavana iroiga macio ni maheni matheri kanjo ya magavana iroiga riboti ici ni cia maheni na tino yothe ni bara wa Matangi arahurwo ni undu wa giuteti na ati arendo ahurithanio na muingi ni ritwa rathukirio gutigirirwo ati ni anuga taborera ni undu wa itumi cia giuteti kanjo ya magavana iroiga ni maheni thibitari Kiambu ni ikoretwo ikiruta wira ni mathurimite makona madagitari aria magomire ni macokire gukorwo ati ni mandikirwo agikogo maundu ma utungata mwa ugimo wa mwiri no makoretwo magithie na mbere kuria Kiambu County maroiga riboti icio ciothe ikoretwo ikirutwo ni riboti cia maheni gerekia na gatheti ya The Nation Rogana no roro rwa page 1 Faith Odhiambo ni eheretie kuma kamiti ya guthurima uhoteku wa marihi kuri andu aria moragirwo kana aria magarirwo ngero hindi ya maandamano Odhiambo ni aroiga kamiti ino ni rugamite oro uguo ndiri wirira aruta iri muhohio ni undu wa macira maria me igoti-ini kwina macira keheri magukirira kamiti ino na koiga eheretie undu ungi aroiga eheretie niguo ati eheretie nigetha LSK itige kuonekana kana kuhurwo ni andu aria maramionene na njira itagirire kamiti ino ni gutuikaga ati ahetwo thikũ igana rimwe ria 20 cia utungata riu thikũ ici ni ironeka ithiete guthira no irathira o maundu maya me igoti-ini metereire oro uguo no muno tondu ihinda ria gutungata kamiti no rikorwo rikiongererwo thina ni uroneka ti ucio ni ta thinikiririo iria Faith Odhiambo akoretwo agithinikiririo nacio no korwo thinikiririo icio nicio ikoretwo cire nyingi muno nginya gakinya handu
akona ni wega atige wira gerekia na gatheti mathane mathira Lady Forty taratwara na cegi uhoro wa ugima wa mwiri wa Raila Odinga ni koretwo ikiumira ODM ni ukurikane maroigete ati Raila ti murwaru ati Raila gutiri handu ena ho ndari ginya na kahoma na ici ndeto iracoka gutwika ati irahiundo ni gacagua makero maraciaria na magacitenderia mena Kalonzo na Eugene Wamalwa no ri MP umwe wake makia ODM wetagwo Karori Omondi ni arerete andu mahoere Raila mahoya ma mwanya ati tondu Raila ndaraigua wega ti mwega ati Raila ni murwaru Karori aragia harambeni kundu gwitagwo Lang'ara kure mundu mwena wa Siaya Karori ni aroigete Raila ati thibitari akirigitwo afitha ungi wake makia ODM ndarenda kugwetwo onake ni aroiga Raila ndari bururi wa Kenya eja wa bururi na ati arathiite maundu ma urigiti no mundu uyu agacoka koiga ati Raila ni athiaga uthorimi wa kimwiri okumahindira thinjirwo mutwe mwaka wa 2010 na Odinga ndonekanite mwingi-ini makiria ma ciumia igiri na ni atirite micemanio ya bata ya kiama kia ODM ta mambura ma miaka 20 maria mari kuria mwena wa Kisii ihinda-ini riu Secretary General wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni oigite ati Kenya moja yahota ukanarugamia muhuraniro wa president tugekinya mwaka wa 2027 gukinyia hau macio mothe megatheti-ini rucine ruru na Saturday no barabara ciothe cierekeire Vantage View Estate kure mwena wa Juja odeka ithatu kuma Juja town muthenya wa gukungwira muthi wa mazingira day aya maya ni mawira ndakurehera ngoro-ini yakwa ngikwiraga ni wega amukira ngatho nĩũndũ wa magegania marĩa wĩkĩte rwĩmbo rũthaka mũno rũinĩtwo nĩ Reverend Ruth wa Moyo rwĩmbo rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ mũtumia wendete kameme na ũgathikĩrĩria mũno wĩtagwo Rahabu wa Nazarethi ageithĩke mũno thengio eni ũndũ ũcio tũkauga twĩna ngatho nyingĩ mũno yes no heito iracagũra cia borithi ceceni ya borithi eni ũgatiga nginya ceceni ya borithi ya mũgithi ũgatiga nginya toll station tũgagĩkwendithĩria mũthenya mwega na irathimo cia Ngai ũkiumagara ũgĩcoka yes okay na rwĩmbo rũrũ atĩ maya nĩ mawĩra nĩ ndoka gũkũrehera atĩ ndĩna ũira Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega yes ingĩtoka Tonyo Wambugua men kana twetete ũgwetire twĩ harĩa nja ũrĩa ũkwĩragwo ũrĩa okay nĩ ndakĩgweta rĩu yes neno nĩ njamba Karau nengere mwenjerere good yes ndakana uko na njamba Karau anandakena nengere mwenjerere no yangagarĩkia rĩtwa rĩothe one rĩu na ndĩroigire ndĩgwĩtaga bara njamba Karau nengere mwenjerere ĩni rĩu tondũ harĩrĩ no ngĩethe karĩtwo ũguo arabu atĩ mũkaringage nuthu rĩu rĩrĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩraihu ta rĩa professor wokaga gũtwĩkĩra mĩnyonyo thukuru etaga atia zonga wa zonga dizeki zengi abije abogisa etaga ũguo rĩu rĩtwa ũngĩgatwĩkania na hakuhĩ kwĩrĩo thukuru ĩyo tondũ nĩ okaga na mũriũ wake makaigĩrĩra mahiga gĩthũri makahũra na ithanwa ĩni ĩni atĩ higa rĩkaigĩrwo gĩthũri rĩkagũthwo na ithanwa nĩgatũka Ngai ndingĩenda ithanwa rĩu tũgagĩkena mũriũ wake nake nĩ wa bangi andũ akuĩ higa mendagwo makue nyaigĩ nĩnyaga nĩ ũkũmĩgũtha wega na yumane akuire higa rĩhana maramu gathega gĩtea maramu nĩ gũthe ithanwa rĩũke nginya gĩthũri aigĩte mbu atĩa na no nĩ ngĩgĩikia mwaki nĩ marutaga nginya agaikia mwaki kanua kĩ rĩtĩte maguta mekĩraga kanua nĩ ga spirit ndekwambuka ndaca ĩhoraga ihenya nĩ kaitha no rĩu kareka atĩ ihenya kũmbũka nginya kanua gatingĩrũmĩra mwaki nginya kanua no nya rĩu atumia rĩu kaga oxygen haga rĩera rĩu nĩ gageka atĩ kanua nĩ fire extinguisher gaga extinguish no rĩu he handũ ekĩrire mwaki ũkĩmaka rĩu Ngai gũkũ nĩkũ rĩu ũgĩetha njĩra rĩ ndũkumĩra matũ ũkĩona ngamba ndingĩgeria ndingĩenda ithu yes haya kwanyu kwana atĩa coconut gwitũ rĩ ndigereire ira ndĩrathire harĩa hetagwo Kĩbũrũ Njabi-inĩ kwa Mũtema no ndinaki kora Mũtema ndĩrakora Mũtema andũ hetagwo Kabongo
Heka da manyua nayo hau uguo. Okimutenya mutemada nyuaga manyua ndo tana tu athota riu hega the au hao ndu migunda no yariganitie na mutitu ara kijabi ndi hoi na njogu ni ciukaga riu gathe gakiinuka ri kumbe ko gwake mugunda kuihurite njogu uguo nawe ciuka ikegaragaria mboga ikarimira ungikondu rikuo wikunuki kaikurukite uguo karona njogu mugunda no ikoina mairia karigwo ngai no wakire gwakwa mugunda undu urakaithonu kauga atiriri akibuga kwa kari kanini na gukira njogu njogu nitaka nyumba taka nyumba mwaka yu ni akunjitikia auga nguthie ninge murango ahingure ndimubundithie lesson kimenya nu uyu akuhiriria njogu arona gaka nĩ gacuhĩ ndio nĩ mũkamo wa njogu no rĩu nĩ aronaga haha nĩho ngugucia ũyũ ahingũre njogu yona atananyita nyondo rĩ njogu ĩrainia kĩrĩa gũtũ na nyondo cia njogu ikũ haha mbere haha mbere rĩu nĩ arona nene rĩu arona tarĩ mũrango wa manyata nyondo njogu ĩkĩnorito ta pickup ĩngĩkũgwĩra mũkamo no ũkũrage rĩu arakinyire handũ arona yainia gũtũ ajarie ndona ũngĩndica na karai athire nĩ karai arona handũ ha akĩgũthagũthe ndĩgakorwo ĩna thĩna atĩ nĩ kĩrĩa rĩ mũndũ ndaraigua guoya kĩ arona ngũthiĩ momoreka rĩu arona gacaũ ka njogu harĩa agĩthiĩ kũringa njogu ĩraringire karumbeta gakĩnjabi aigua karĩ siku ya kĩama thengio rĩngĩ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ.